Maihoretwo nĩguo na marakara matereba aya marũrũnganire barabara-inĩ ĩno kuona atĩ nĩyo yuma njĩra njega kũheana mateta mao thutha wa kũgirĩka matukũ maingĩ. Makĩaria na andĩki ya mohoro kĩharo-inĩ kĩa Uhuru kaunti-inĩ ya Mombasa, matereba maya matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ kĩa Roman Waema nĩ matarĩirie ũrĩa rĩu matigĩtwo hatĩka-inĩ kuona wĩra wao nĩ ũingĩrĩirwo nĩ matereba kuma nja ya bũrũri. Unyanyasaji huu unaanzia kuanzia kuleta wageni katika nchi hadi katika malipo yale madereva wetu wanaolipwa wakati wanapokuwa katika shughuli zao za siku baada ya siku. Ihinda-inĩ rĩu makiuga matereba maya matirĩ na maratathi marĩa magĩrĩire kũrutĩra wĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Makiliarini wamekuwa ni Waganda, badili wakilia magari pale boda wanakuja ukilia hapa Mombasa, wakishakilia wanaita madereva wao kutoka Kampala. Unasikia? Madereva wakishaingia hapa zile kazi zote zinaenda na Waganda. Kũngĩ na gĩkundi kĩa Pioneer Road Safety kĩnyitanĩire na rũhonge rwa kũramata ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ rwa NTSA nĩkĩambĩrĩirie mũtaratara wa gũthomithia matereba thabarĩ ndaya ũrĩa mangĩgitĩra na mĩrimũ ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũgitĩri wao. All his drivers that went through the screening, all of them were overweight and obese. So it's a concern for the transporters, but that the lifestyle of the driver is at risk, the health status of the driver is at risk. Looking at the welfare, looking at the health of this driver, looking at the compliance issues about this vehicle. Gĩkundi gĩkĩ gĩkiuga nĩ gĩgũtigĩrĩra mathomo maya nĩ mathiĩ na mbere nĩguo kũhotithia gũkorwo na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra matereba marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.